Myanmar no kuo gwĩtagwo Burma. Nĩ ũkoraga kwĩna ithĩramu aingĩ mũno. Nĩkĩo ũraigua magĩtwo Ismail. Nĩ kaingĩ twĩciragia ithĩramu me Middle East na North Africa. Mwena wa Asia nĩ kũrĩ ithĩramu aingĩ mũno. Haya, kaũndũ ga kerĩ, ndakĩrĩ gũkũ, nĩ aracerete. Na Malaysia, ngũhe mũhano, he kamwana kanjĩrire atĩrĩrĩ, tondũ karĩire green card ge gũkũ, gagĩthiĩ America, state ya Texas. Gakinya Texas kanjĩrire atĩrĩrĩ, ĩ Kenya nĩ ta slum ũngĩgeria gũkompea na US, atĩ bara nĩ nene, nĩ njake wega. Kũrĩa ta rĩu ũngĩthiĩ Germany, technology yao ya gwaka bara rĩ, bara yambaga kũhandwo cuma. Nona cuma ici twĩkĩraga nacio koroga ya kĩrĩa ya kũhakania floor ĩno na floor ĩyo ĩngĩ, nona ũrĩa waraga cuma nĩgetha ũkoroge, ũguo nĩguo bara cia Germany ciakagwo. Na ũrakora bara ĩyo nĩ njariĩ mũno, ĩna lane 8, kwĩna lane ya emergency vehicles cia borithi, cia ambulance na kĩ, na ndĩgeragwo nĩ nĩ ici ingĩ, atĩ ona kaba mweherie ngari cianyu mũige kando kwagĩa jamu, no emergency vehicles ikorwo igĩkate igĩthiĩ. Discipline ĩyo no ũmĩone gũkũ. Gũkũ ngoraga mũndũ ũrĩa ũrathiĩ slow mũno angorwo kwĩna lane akoragwo e mwena wa right na no arathiĩ slow mũno. Rĩu ũngĩenda kũ overtake Kenya rĩ, no overtake on the left. Rĩu nĩgetha tũgakinya Malaysia, tondũ wathiĩ Malaysia no muga atĩ anga keep left unless overtaking. Hakuna kitu kama hiyo. Rĩu wagĩrĩirwo keep right unless overtaking, unless being overtaken. Gũtirĩ discipline. Wathiĩ Malaysia kũrĩa capital city yao ndĩgĩtagwo Kuala Lumpur, nĩ kũndũ theru, nĩ kũndũ kwĩ mbere, technology mbere. He handũ ndĩrageragia gũkombea rĩrĩ, ingĩra buildings imwe na kũndũ andũ maikaraga rĩ, cikoragwo ciĩna technology ĩra sense maũndũ. Ũgĩthiĩ kũingĩra mũrango rĩ, mũrango ũkehingũra. Waingĩra gwĩthamba moko, tap ĩgakũ sense, ĩkarehe maĩ. Ũgĩthiĩ kwĩyũmithia moko rĩ, wamaigĩrĩra rĩ, gaka blow air gagakũmia moko. Wathiĩ shower-inĩ rĩ, shower ĩramenya nĩ waingĩra, ũgaceti temperature, shower nĩyo ĩgũitagĩrĩria maĩ, ndũgũtinda ũkĩhutia handũ. Ũcoke ũkompare na kũndũ gĩcagi, okay, atĩ maĩ mũndũ aragĩra rũĩ ma kũnyua, ma kũruga, ma gwĩthamba, inequalities, inequalities citahana. Rĩu mũndũ ũyũ wa sensor na lift na escalator rĩ, agĩthiĩ kũrĩa gĩcagi arigagwo atĩrĩrĩ, aya no andũ. Kana tene tũrĩa gũkũ kũhana ta rĩu nona gũkũ Nairobi tuoka nĩ tũmakaga nĩ maĩ maingĩ marĩa tuonaga, na tũkaigua nginya nĩ kũrĩ shower cioga, nĩ tũcionaga twĩoga nacio, no maĩ macio maumaga gwitũ mũciĩ. Maumaga actually nĩ Murang'a. Maumaga Murang'a, na ithuĩ Murang'a tũtirĩ ndaka-inĩ, na inyuĩ mũtirĩ namo. So kaingĩ tũkĩaria ũhoro wa Malaysia rĩ, nĩ twagĩrĩirwo twĩcirie mũno ũrĩa tũngĩrehe equality, atĩ nĩgetha mũndũ ũrĩa mũtongu ũkuhĩrĩirie mũthĩni rĩ, matigakorwo matiganĩte na handũ hanene mũno. Ĩ tondũ andũ aya nĩ matiganĩte, angĩkorwo he mũndũ ũrararĩra, atĩ mũndũ ũcio ũngĩmwĩta ũmũhe 1 meal, ũgũkorwo mũteithĩtie mũno. Na nĩkĩo ũrona voter bribery ingĩhĩte mũno, tondũ andũ aya wamũhe 200 no akwenderie nginya kĩbandĩ kĩo kĩenyewe, tondũ 200 maya rĩ, no arĩe kiumia kĩmwe. Na kwĩ mũndũ ena 200 we oĩ nĩ mũharu, kana ona ndarĩ kĩndũ, nĩ mũthĩni. Atĩ kwĩ mũndũ ena ngiri 200, 1 mirioni bengi rĩ, arauga nĩ kũru. So nĩgetha tũ bridge inequality ĩno rĩ, noho tũngĩkinyĩra kĩ Malaysia. Na ndĩreciria president witũ we no mwega, no mũrotie, no kũrota gwake nĩ kũronania gũtirĩ na ciĩko ciratwarana. To ta rĩu tũngĩria kwaria ũhoro wa infrastructure rĩ, barabara ciratĩki ihinda inene mũno kũrĩka. Nĩ ũririkanaga ĩno itũ rĩ, A104 rĩ, A104 Waiyaki Way. Bara ĩno rĩ, harĩa yatigirwo nĩ Uhuru, okay, ti kũmenereria nĩ ngiriki tondũ wa maitho ti wa rũthiomi, o tũ underpass na tũnyamũ tũrĩ na kũrĩa tũrĩ rĩ, tũtirĩ rwarĩka. Mwaka wa gatatũ githĩ tiguo ũcio? Actually president nĩ athanĩte, na niĩ njiguaga ta athanĩte mĩaka 10 already. Na maranjĩrĩria kuga tuta na already rĩu nĩ ũnogire, you know, nĩ ta ikarĩte mĩaka kĩ 10. Thaa icio nĩo merutanĩirie tondũ ma underpass mothe ma barabara ĩno ya Waiyaki nĩ mahingĩtwo hakuhĩ mothe. Na okay, nĩ nderire andũ nĩ inconvenience nini ĩ, no reke magĩake. Reke make marĩkie. But I can tell you atĩ bara ĩno yagĩrĩirwo ĩrĩke tene. Ĩno ya gũthiĩ Nyĩrĩ rĩ, yanjĩrĩirio tene na bado ndĩrĩ yarĩka. Ciana irathire thukuru form 1 mararĩkia form 4 bara ĩyo ĩtarĩ ndĩku. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, projects ici ũramahe mwĩhoko ũrutĩte kũ? Tũmahe ũyũ wa arutani marandĩkwo. Haya, sawa. Kwĩna arutani marandĩkwo. Ĩĩ, ona ngorwo maũndũ manyu matirathiĩ wega. Ĩĩ, onokorwo maũndũ mo ti mega rĩ, reke tũrore haha. TSC nĩ announces 9,000 vacancies to replace retired Ũngĩamera atĩrĩrĩ, TSC nĩ marenda kwandĩka. Nĩ marenda kwandĩka arutani 9,000. Ĩĩ, ti kwandĩka already mandĩkĩte. Ĩĩ, matiandĩkĩte. No marauga atĩrĩrĩ, kũrĩa junior secondary rĩ twĩna vacancy 12. Kũrĩa primary rĩ wauga nĩ igana. Primary marenda kwandĩka arutani 7,000 na 60. Nakuo kũrĩa high school tondũ makwandĩkwo 2,080 na. Ĩĩ, ũririkane gwĩ ciana cirekire kĩgerio kĩa KJSEA grade 9 na grade 9 nĩ kuga nĩ ta form 1. Rĩu ũcio marathiĩ grade 10. Rĩu no mũhaka maingĩre grade 10 na kũrĩa grade 10 rĩ ciana nĩ nyingĩ. Grade 10 nĩ ta form 1 eh? Nĩ ta form 2. Grade 2 nĩ ta form grade 10 nĩ ta form 2. Ĩĩ. Okay. Nayo grade 9 rĩ nĩ ta form 1. Kũrĩa rĩ nĩ gũbatarainie arimũ tondũ ciana nacio nĩ iraingĩhire. Nĩ ũririkanaga ngĩkwĩra ũthiĩ website-inĩ ya Kenya National Bureau of Statistics ũrore ciana iria iraciarwo per year. Na kĩrĩa gĩtũmaga wone tũgĩbĩra as a country nĩ tondũ tũtibangagĩra ciana ici. Nĩ ta mũndũ ũrĩa wetagĩrĩra, sorry nĩ kũhũthĩra mũhano ũyũ ĩ, ũhikĩtie mũtumia mĩaka 40 no ndũrĩ watwara kabũri kwao. Ona kamwe na karĩa. Rĩu ũcokaga wĩ kĩhumo rĩ kana wĩ kijana wa mwarimũ rĩ ũgathondeka WhatsApp group nĩgetha ũtwĩte ithuothe tũthiĩ tũgũtwarithie mbũri. Ũgatwandĩkĩra budget. Na ũgatwandĩkĩra budget. Na mĩaka 44 rĩ ũrarĩ kuo. Ona korwo nĩ ũragĩtwaraga mbũri ĩmwe o mwaka rĩ, icio nĩ mbũri mĩrongo kĩ? Hau ndiũĩ ũrĩa tũkahota kũiganania. Citikunwo mĩtĩ. Itingĩhota kunwo mĩtĩ. Ndeto ĩyo ndiũĩ ũrĩa tũgeka. Rĩu ũguo nĩguo thirikari ĩkaga. Nĩ ũĩ wega biũ warora statistics kũringana na census. Nĩ ũgũthondeka WhatsApp group ya rũracio? Yaki. No twandĩkĩre budget hau. 700,000. Mũtumia na wao? Mũtumia na wao? Waku. Githĩ ti waku? Twagĩ kũgũrithia nĩkĩ? Ndũreke o mũndũ egũrĩre. Karagũranĩrwo nĩ ithe ũrĩa ũtarĩ. Karagũranĩrwo ithe. Niĩ tene mũndũ agũranagĩrwo nĩ ithe. Ũthoni ũrĩa ingĩthiĩ nĩ wa mwanake. Tondũ ũcio rĩngĩ ndarĩ na kahĩba. No mĩaka 40. Mĩrongo 40. Ũcoke ũikare ũguo maũni invite WhatsApp group kũu ndiroka. Haya, ngũkũ ya mũhano wa thirikari tũtige gũkĩmaingĩrĩra mũno no makĩrĩ kuo na nĩ meyũĩ. Thirikari nĩ ĩramenya atĩrĩrĩ, every year kwĩna ciana 1.5 million iraciarwo mwaka mwaka mwaka. Arĩa mararĩkirie form 4 KCSE rĩ nĩ almost 1.3 million. No statistics icio githĩ itikĩrĩ ho. Nĩkĩ ũreka nĩgetha rũciũ rwao rũkorwo rwĩ rwega. Na rĩu ũngĩrora kĩrĩa former TSC boss rĩ, ũyũ Nancy Macharia rĩ, nĩ aregũkorwo akiuga atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ wĩna deficit ya arutani 98,261. Koguo bado tũrĩ o kũraihu mũno makĩria. Tũrĩ o kũraihu. Tondũ kuga tũrĩ na ũnyihu wa arutani 98,000 rĩ, icio nĩ arutani aingĩ mũno. Nĩ arutani aingĩ mũno. Na ũmenye arutani arĩa mathomaga tondũ ĩgĩkoragwo ĩ B.Ed, nĩ gũkĩrĩ B.Ed science, B.Ed technology, B.Ed languages, ũguo ũguo ũguo. Nĩ aingĩ mũno menja matarĩ marona kĩ wĩra. Na kũrĩ o meho mararĩkia already nĩ mathiĩte ĩno metaga teaching practice, TP, matarĩ marandĩkwo. Na kwĩna arimũ mena TSC number tondũ mambaga kuoya TSC number nĩgetha macoke meke atĩa? Mandĩkwo. Kũrĩ mũndũ njũĩ atiganire arĩ ona TSC number agĩtigana na gũtwetereire mũno. Ũguo andũ aya nĩ magĩrĩirwo mandĩkwo nĩ ũndũ wa rĩrĩ, ciana ici rĩ cia ndũ ĩno rĩu nĩ CBE, county ĩtagwo competence based education. Na arimũ arĩa me secondary already high school thaa ici rĩ, tondũ ũririkane rĩu gũtirĩ na irathi igĩrĩ. Gũtirĩ na kĩrathi kĩa form 1 na gũtirĩ na kĩrathi kĩa form 2, tondũ arĩa mararĩ form 2 nĩ marathire form 3 na arĩa mararĩ form 3 nĩ marathire form 4. Nĩgetha aya rĩu nao maingĩre. Andũ aya nĩ marabatarania na nĩ marabatarania mena competency njiganu ya gũthomithia ciana irĩkũ, ciana ici, tondũ nĩ twacenjirie curriculum. Na kwĩna another kĩrĩa report njega haha. Nĩ tondũ nĩona January ithuĩ tũrakoretwo tũkĩanĩrĩra mawĩra. Mawĩra ĩĩ. Nĩ kũrĩ na you know, the commission is set to is also set to recruit 24,000 intern teachers in January next year. Na marĩhwo wega. To ease growing staffing gaps. By the way, he kaũndũ ngwĩraga. O makĩandĩkagwo acio 24,000. Mwarimu ndarĩhagwo wega. Na ũngĩenda tiga nĩ kwaria hihi matangĩhota kwaria nĩgetha matiga victimize rĩ. Nona ta rĩu mwarimu wa intern he hĩndĩ matararĩhagwo na arĩa mararĩhwo rĩ ũrarĩhwo mbeca itakinyĩte. Internship ĩno, okay, ĩno ya intern rĩ ĩthiraga yathira kana kũndũ kamainũkaga. Nĩ magaga kwandĩkwo, nĩ magaga ku absorb. Tũratuĩka contract ya the current group of 20,000 intern teachers are set to expire in December. The next month. Na the tone raise concerns ya potential disruption of learning in learning. Essentially nĩ magĩrĩirwo ma absorb. No tondũ thirikari ndĩrenda ũguo rĩ kana ndĩrahota ũguo rĩ yoyaga ndũĩ intern yathira nĩ yathira. Rĩu nĩwe ũikare mũciĩ weterere gũkana recruitwo hĩndĩ ĩno rĩu tũraria ũhoro wa recruitment. Wanyita na arĩa marauma rĩ nao moke kĩ internship. So tũrarikwa proper planning ya kuga atĩrĩrĩ warĩkia internship rĩ ũabsorb nĩ TSC tondũ arimũ nĩ mabataraine. By the way, nĩ waigua gap ĩrĩa twĩnayo ya 98,000 twandĩka andũ aigana? Tũrandĩka ta rĩu thaa ici twandĩka andũ 9,000, that's about 10% tũrenda 98 ya andũ arĩa tũgũbatarĩte. Okay, nĩ sawa. Ngai nĩ agĩtũ. Ũguo ona aya 20,000 nĩ ũrauga rĩ korwo nĩ maabsorbetwo rĩ rĩu nĩ hĩndĩ tũngĩrĩ a third tũngĩrĩhege ya andũ arĩa macoke moya angĩ 20 ma tũgũbatarĩte. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ thirikari nĩ yagĩrĩirwo ĩgaikaraga thĩ mataneciria ũhoro wa siasa rĩ mageciria ũhoro wa generations. No nĩguo ndĩroiga atĩrĩrĩ no ĩgatũhe Ruto credit haha tondũ nĩandĩkĩte arutani aingĩ. Thirikari ya Kenya yandĩkĩte arutani. No ti beba aratuĩka. Mbeca iria iramarĩha nĩ ciao. Ti beba aratuĩka. Arabu ũcoke ũririkane ũũ. Gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩrĩ yakorwo ĩiganĩtie andũ a kũmĩrutĩra wĩra ever. Tũtũraga twĩna deficit. Wathiĩ gwa thirikari nene kwĩna deficit, wathiĩ kũrĩa mathibitarĩ kwĩna deficit. Deficit nĩ kuga atĩrĩ andũ matiandĩkĩtwo arĩa magĩrĩire ti aiganu. No nĩ tondũ thirikari nĩ yagaga proper planning ya kuga atĩrĩrĩ nĩ tũramenya ta rĩu haha nĩ twaria ũhoro wa cancer nĩguo nĩ ũndũ wa indo ici pesticides ici na herbicides nĩguo. Koguo nĩ tũramenya twĩna crisis ĩroka na twĩna crisis ĩroka rĩ twabataire andũ arĩa magatũteithia thĩinĩ wa crisis ĩrĩkũ ĩyo. No warora thirikari ũkona ndĩrabanga. Thirikari igũrũ wa ngari ĩka campaign cia 2027 nĩ ta tũkinyĩte gĩthurano. Ĩka campaign. Ĩka campaign. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere Makongeni? Nĩkĩ maramomora nyũmba nĩkĩ? Kũu ti kwa reri. Nĩ affordable na gwakwo kũu? Well, by the way, na nĩ ndĩyũragia atĩrĩrĩ kĩhumo na hihi nĩ ũrĩtuĩria ta rĩu nĩ ndĩrarĩ fact finding Lake Naivasha. Njiguaga rĩkĩrwo atĩrĩrĩ iria rĩ nĩ rĩihũrire mũno. Nĩ thiĩte mũno. Rĩathonga. Ndĩreĩra atĩrĩrĩ ndũreke thiĩ nyone. Ndĩrakwĩra nyũmba iria ci submergĩtwo. O mũndũ kwĩ kũndũ ndĩronaga rũthingo rwa mahiga 3/4. Nĩ humbĩre. Rwĩ rungu rwa maĩ. Ũguo iria kwĩ kũndũ rĩthongete na kilomita ng'ima. No nĩ kũrĩa kwarĩ kwario. Kwario kwario tondũ nĩgũcoka rĩracoka. Twĩranaga nawe atĩrĩrĩ he indo igĩrĩ itariganagĩrwo nĩ njĩra. Maĩ na njogu. Njogu harĩa yageraga wona waka no ĩgagũkora. Namo maĩ njĩra ĩrĩa mageraga no magagũkora. Ũguo rĩ o ũũ tweka mũndũ ũgwĩtwo Waitũ twamĩta Liberian land no ĩgĩtagwo Riparian. Hĩndĩ ĩno wanjĩrĩria gũthamia rũĩ no rũgacoka mũkaro. No rũgoka. Na nĩ rũgagũkora. Igoti nĩ rĩekire wega nĩ rĩakĩrũgamirio demolition icio irathiĩ na mbere. Tũtigũkĩmenya, reke tuone ndeto ĩyo gũgĩkinya ha. Nĩ reprieve. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, Kenya nĩ tũrĩ thĩna ũmwe, kũrũmĩrĩra watho o ũrĩa ithuĩ tũthondekete. Angĩkorwo na nĩ ndigagwo ĩno affordable housing rĩ, nyũmba ici ikwenderio andũ atĩa na ciakĩtwo mũgũnda-inĩ wa thirikari, na mũgũnda wa thirikari ndũkoragwo wĩ wa kwendio. Handũ nĩ nĩ kũbatara ĩrorwo mũno. Nũ ũrarora? Ona korwo magĩaka magĩakĩre andũ a thirikari rĩ, magakomborithia rĩ. No rĩu rĩ, ũrakombora nyũmba ũrĩhĩire igoti. Nĩ tũikĩrie. Na ũmenye nĩ double taxation rĩ, ngũrie rĩ, nĩ warutwo igoti rĩa housing, wacoka wathiĩ kuoya nyũmba ĩyo werwo ũmĩrĩhĩre, no already nĩ ũkũmĩrĩhĩire. Yaani icothi rĩu atĩrĩrĩ, nĩ ndaruta mũtu wa kũruga ngima gwakwa. Ĩĩ. Ũcoke mũndũ waku aruga ngima rĩ, akwenderie ya kĩbaũ. Ĩrĩa agatinia kamwana karĩa gakũrũ, kairĩtu karĩa kanini, o mũndũ kĩbaũ kĩbaũ. Rĩu nĩ ta kũhana no ngima ĩrĩa mũkũgũrĩte mũragũra rĩngĩ. So nĩ wĩra ũrĩkũ tũraruta? Mũgũnda nĩ waku. I mean ngima nĩ ya mũtu nĩ mũtu nĩ ũkũgũrĩte, mũrugi rĩ nĩ ũkĩmũracĩirie. Nĩ mũracĩirie. No rĩu mũrugi o ũyũ rĩ agakwĩra atĩrĩrĩ, nĩgetha ũrĩe ngima ĩno rĩ no mũhaka ũrĩhe. Rĩu ũguo nĩguo tũreka na housing levy na affordable housing, tondũ mũgũri nyũmba ĩno rĩ no ũrĩa warĩhĩte igoti rĩa kũmĩaka acoke erwo amĩgũre in a span of sijui how many years. Okay, already ũkĩmĩakĩte ũracoka kũmĩgũra yake. Tũgĩthiĩ Malaysia. Okay, nĩ tũgũka, nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na Mwaura haha kuma Finsco Africa. Nĩ ũmwe wa onjoria arĩa magĩtambũrĩkanĩte bũrũri-inĩ mũno makĩria akoragwo mwena wa real estate. Na nĩ tũkũrania tũngĩkinya Singapore atĩa, na Malaysia tũgũthiĩ atĩa, na nĩ tũkũrania nĩkĩ gĩtarekwo kĩagĩrĩirwo gwĩkwo. Kĩagĩrĩire gwĩkwo. By the way, kĩu kĩũria very important. He kĩndũ thĩinĩ wa management ĩtaga backward induction. Wĩragwo atĩrĩrĩ, ũngĩthondeka plan yaku ya mĩaka 10 rĩ, uge atĩrĩrĩ, mĩaka 10 ĩroka nĩngenda gũkorwo ndĩna kĩna na kĩna na kĩna, kana ciana ciakwa ithomete ũguo ũguo ũguo. Angĩkorwo mwana ũcio ndũmũciarĩte rĩ, na nĩ ũrenda agakorwo athomete rĩ, ndũĩ no mũhaka ũcokie thutha wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩgetha mwana oke rĩ, ngakĩmũthomithia rĩ, nĩ bataire gwetha nyina, kana ngorwo wĩ mũirĩtu nĩ bataire gwetha ithe, nĩgetha akĩgĩo agĩthiĩ baby class, nĩgetha agĩkinya mĩaka ĩrĩa 10 ngũmũbangagĩra rĩ. Ĩyo ĩtagwo planning. Matiguona wega. Na wĩtĩkĩre tũheane ndũmĩrĩri ya macakaya kwa famĩlĩ ya Gũthira wa Kĩhara harĩa Gatũndũ North Matara, nĩ gũtigwo nĩ mũtumia wake. Ndĩramenyire ũhoro ũcio through mũthuri mũrata wĩtagwo Peter Kĩhara wa Nyambura. Aranjĩra mam nĩ arahurũkire na maramũhurukia ũmũthĩ kũrĩa Matara. Tũmahe pole na tũmere Ngai nowe ũngĩhota kũmenya. No Ngai ũĩ. Twakena na ithuĩ. Na mũrĩme gũkumia. Onayo taguo. Thank you. Asante. Reke nyambe ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ mũgithi. Ndakwĩra tũrathiĩ mũgithi na Chamu mweri 10 29. No tũtanathiĩ mũgithi ndĩrerwo atĩrĩrĩ, tũrote mambura na tũgĩthiĩ mambura no wega tũmenye tũkarĩa kĩ. Ũmũthĩ gũthiĩ na mbere. Ndĩrenda gũkwenderia mũcere wĩ haha kana gũkũmenyithia ũhoro wĩgiĩ mũcere wa Jamii Pishori Rice. Nĩ mũcere ũrĩa wĩhotanĩire na ũrutaga mũcere mwega wĩna mũtararĩko wĩna cama mwega. Mũcere ũyũ ndũkoragwo ũkĩnyitana, ngũraga he mũcere ũngĩrĩa ũkore nĩ ta ngima, ugali mchere. Rĩu ũyũ ndũnyitanaga, nĩ wa kũrekania, na rĩrĩa ũrarugĩra famĩlĩ yaku mũcere kana nĩ pilau wa gũtherũkio ona kana mũcere fry, Jamii Pishori Rice ndũngĩgũconora. Ũyũ nĩ mũcere ũkũrĩtio na ũgekĩrwo bagiti-inĩ nĩ mũrĩmi kuma Mwea, na ũguo nĩ fresh na top quality. Na rĩu nĩguo ũkenere mũcere mambura-inĩ maya ma thigũkũ, Jamii Pishori Rice nĩ makũhete offer ya lifetime. Waingĩra supermarket ĩyo yothe ya Naivas, kiro ĩmwe ũrendio na ciringi 250 handũ ha 300, na kiro 2 nĩ 990 ũkahonokia ciringi 100, kiro 5 nayo ũkenderio na 999 kuma 500 ũguo ũkahonokia ciringi 451. Ũngĩenda gũtuĩka stockist kana gwĩtia mũcere waku, hũrĩra Alex wa Jamii Pishori Rice agwĩtũkĩra 0700 081 115. Jamii Pure Mucere Rice, where quality begins. Nĩ ngoragwo na kĩũria na nĩ ngoragwo na kĩheo, na kĩũria gĩakwa kĩrĩa ndĩrakũria igũrũ rĩgiĩ mũcere ũyũ nĩ mũthemba ũrĩkũ wa irio ũngĩruga ũkĩhũthĩra mũcere wa Jamii Pure Mwea Pishori Rice. Nĩ mũthemba ũrĩkũ wa irio ũngĩruga ũkĩhũthĩra mũcere wa Jamii Pure Mwea Pishori Rice? Kũhĩtũkĩra namba ya WhatsApp ya 0791 084 724, 0791 084 724. Ndũmĩra anja yaku na kũrĩa ũrĩ na ũrĩa kĩheo kana kĩrĩa ũkwĩhotanĩra gĩgũkorwo gĩgĩgũkinyĩra. Wea nĩ ciĩgiĩ mũcere na mambura maya ma thigũkũ. Ndĩrenda nĩgetha tũkorwo tũkĩamũkĩra mũgeni wakwa nyambe ngũtware gatuni-inĩ. Tũkwaria nake maũndũ maingĩ megiĩ ũteti, megiĩ Malaysia, megiĩ Singapore, maũndũ macio mothe nĩ tũgũkorwo tũkĩaria nake. No tareke twambe tũteng'ere thĩinĩ wa gatuni-inĩ gaitũ ka ũmũthĩ na tũmenye ũrĩa karoiga, na nĩgetha kuma gatuni-inĩ tũkorwo tũgĩkĩingĩra thĩinĩ wa maũndũ megiĩ ũtongoria na ũteti ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũnyita thing'a gũkũ bũrũri-inĩ. Ndĩrona handũ na mũcumaya, no harĩa mwena kidogo ndĩrona athuri me hau maikarĩte thĩ. Our aim in life should, one, it should be service, not success. Ndĩrenda gũtwara haha he tawa-rĩ, hena tũtuni twĩrĩ, hena haha hena twara, I mean hena tawa na moko maingĩ marathiĩ kũnyita icungwa. Nĩ ithe ti icungwa, ĩrerwo nĩ Raila Vision. Na ndĩrona gwĩtagwo mũcumaa ũgĩakana. Moko maingĩ marorete icungwa-inĩ. Na hau mũico rĩ, hau kidogo nĩona athuri meho mararia, marauga ũhoro wĩgiĩ atĩ our aim in life should, one, mũthuri wĩ haha araria na maitho ana, be service not success. Okay. Tũkĩrĩ na Mwaũra agwĩtwĩra onake ũrĩa anyita tũtuni-inĩ tũu. Na no wega ngwĩraga, no wega ũnjarĩrie, ndĩrona andũ aingĩ mũno makĩria arĩa mageretie kũnjarĩria na kũnginyĩra kũhĩtũkĩra Facebook yakwa na ona kũhĩtũkĩra Facebook ya Kameme TV Kenya, na ngwĩraga kaba kwaranĩria nĩ kwega na ya mũndũ ũmwe nĩ ngwĩraga ĩthiagĩrwo gũtuka. Mũkũrinũ wa Bombo ekũrĩa Kibathithi, Kĩbathithi, Kaga kũrĩa Rari. Na hena mũndũ wetwo Karis Papa ekũrĩa Karatina. Ambassador Benjamin Mugo nake ekũrĩa mwena wa Kĩrogoya no kuo arũmanĩrĩra na ithuĩ akĩrĩa. Mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ wa Mũricũ aranjĩra mĩtambo-inĩ. John ndakuona ũrĩa rĩngĩ wa kũrĩa Kĩrĩa-inĩ gatagatĩ ka andũ aingĩ mũno makĩria maratwĩrorera ta ũcio ũngĩ, reke ngũrorere ũngĩ ũmwe. Ciro wa Uhuru Market are mĩtambo-inĩ. Peter wa Ngoigwa, mũndũ ũgwĩtwo Flo wa Brico Homes aranjĩra hamwe mũno makĩria. Ann Kĩrũnyũ mĩtambo-inĩ, mũndũ ũgwĩtwo Smata Rebecca, thengio mũno makĩria. Thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ ndakĩingĩra thĩinĩ warĩo, tũraranĩria na mũigithia ũmwe mũnene gũkũ bũrũri-inĩ etagwo Mwaũra Kogi kuma kũrĩa kwa Finsco Africa. Na kĩrĩa kĩratũma tũkorwo tũkĩaranĩria nĩ kũrania nĩ ndĩraigua president mũno makĩria determined gũkorwo agĩtua bũrũri ũyũ you know, ta kũrĩa Malaysia, you know, kũrĩa Singapore. Maũndũ maingĩ mũno makĩria akoretwo akĩaria, tũtiga gũkorwo tũrĩ bũrũri ũrakuruma, tũkorwo twĩ bũrũri wĩrũgamĩtie wĩna icoka. No mbere nene, karibu sana. Asante. Na no ũtwĩre ũrĩa ũkoretwo ũtariĩ na ũkĩgeithia mwĩroreri witũ. Mwĩroreri wa Kameme TV, rũcinĩ ndakũgeithia mũno. Niĩ ndikoretwo ndĩna kaũru. Twakĩ last time tũkĩaria na ũmũthĩ ndagũka tũkĩarie cia national. Oya. Twarie politics kidogo. Tondũ mũndũ aigaga, aya andũ maigaga atĩ politics ti njega. Ĩĩ mũno. Niĩ ndikũhota kũigua siasa. Ndingĩenda cio. But politics nĩcio cicapaga economy. Okay. Ndikana twaiguithania hau. Politics? Politics nĩcio cicapaga. shapes economy. Economy does not shape politics. Politics ishapaga economy. Rĩu ĩtagwo siasa mbaya, maisha mbaya. Kabisa. So politics, so tũtingĩignore politics. Etagwo mũtukufu. That is why urona kinya ana moi nĩaugaga ũguo. Ĩ, mũtukufu. Avo mtukufu. Etagwo mũtukufu rais. Ĩ, siasa mbaya. Maisha mbaya. Eh. So no no muthi siasa iria cikuo thaa ici. I think are almost like about 10 ndikana ta mũgwanja. Kwĩna kũrĩa Magarini. Ĩ, nĩ nyingĩ mũno. Na kũrĩa Mbere, Ĩ. kwĩna Kasipul Kabondo, Kabondo. kwĩna Ugunja. Naroko. Narok. So na ũngĩrora thaa ici ta na haha Mount Kenya siasa cia wa Muthende Wah! na mũndũ ũgwĩtwo Karisi Ĩ. icikĩte mwaki Ehe. atĩ kinya mũndũ nĩtamariganĩire rĩu tondũ focus ĩkũ Ĩkũ. Actually gũtirĩ ona ũtongoria wothe nĩ kuo rĩ. Ndĩroraga ngona ministers othe me kũu. You know, DP e kũu. You know, ũkona ona ũkarigwo atĩrĩrĩ, ici no kwĩ andũ angĩ ndaigua makĩaria siasa cia Karisi na Muthende ĩ kandũ aya mamenyekanire rĩ. Nĩcio inyitĩte thiga. No, by the way, ũrona iratwarithia atĩa? Ta rĩu ira nĩ kũrarĩ na njikaikanio kidogo, kũrĩ na matia gas kidogo. Ta gũkũ mwena I think nĩ na gũkũ Narok, Gachagua nĩ arahingĩrĩirio mũno, nĩ aragirĩrĩrio gũkorwo agĩthiĩ. Kũrarĩ na tear gas nyingĩ mũno makĩria iraikirio. No ũkarigwo atĩrĩrĩ, by election nĩcio tũrahe, you know, nĩcio tũra ĩkorwo nĩ gĩthurano kĩnene. Ngũkwĩra kaũndũ kamwe. Politics is about interest. Na andũ nĩ mariganagĩrwo mũno. Politics nĩ interest. Ndũkae gwĩciria atĩ siasa ici ciothe ciĩkagwo. He mũthenya, na ndakwĩria hĩndĩ ĩngĩ. He mũthenya ũmwe ũrũgamĩte harĩa mwĩna your sister hau nonsense. Ndamwĩrire ici siasa rĩ, tondũ andũ maranegena ũguo na matũkoya na kũrakara rĩ, ma nĩ interest. Oh, yeah. Ndamwĩrire atĩrĩ, mũthĩ ũngĩcemania na Raila magĩithanĩtie na Ruto ũngiuga atĩa? Hĩndĩ ĩyo nĩ nahau gatene kĩgandũ mwaũra gũtingĩthiĩ ũguo. Gũtingĩhandĩka ũguo. Ndamwĩrire ngĩkwĩra we ũririkane kwĩna ngeithi ciarĩ kuo hĩndĩ ya Moi. Oh, yeah. Akĩgeithania ũguo ũguo na Raila. Ngeithi ciũkĩte igeithanĩtio. Sure. Kinya 2013 no ciagĩthe ona gĩkĩ kĩroka gĩthurano na makana ũguo geithanio. No ikageithanio. Ndakwĩra mark today's day. Ũmũthĩ nĩ mweri cigana? 25 of November 2025. Weterere ngeithi. Nĩ ikageithanio. You know, nĩ kũrĩ gwarĩ, you know, ũteti nĩ wa Wanjikũ, you know, nĩ interest ya Wanjikũ kana nĩ interest cia Ũraria ũhoro wa Wanjikũ ũteti-inĩ we? Andũ makĩaria maria ũhoro wa Wanjikũ. Andũ arĩa makoragwo thĩinĩ na Wanjikũ hakiri-inĩ ciao, they are not more than 10%. Acio siasa icio ona. Na ũngĩtuĩria wega, ũtuĩrie, ũthiĩ ũrie kinya mũmbunge fulani maũndũ ma gwake. No akũnengere matũhũ maingĩ mũno. Tondũ ndoĩ nĩkĩ Wanjikũ endaga, aingĩ kĩu tũrenda tondũ in most cases ũngĩtuĩria in the African systems and especially Kenya, andũ nĩmahũthagĩra mbeca nyingĩ mũno thĩinĩ wa siasa. Mũno. Andũ nĩmahũthagĩra mbeca nyingĩ mũno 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 thĩinĩ wa siasa. Na marahũthĩra mbeca nyingĩ thĩinĩ wa siasa nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe. Number one, mbia iria ani andũ aitũ nĩ ahũtu. Koguo mũndũ arathiĩ kwĩ Wanjikũ agagĩkora akamwĩra mũndũ akarũgama ũmwe akaiga harambee, andũ a mwena ũmwe makaiga huicia batamu. Ndũĩ gũkĩrĩ na tamu nyingĩ. Kwĩna ĩmwe na igĩrĩ. Kwĩna tamu 1 na kwĩna tamu 2. Rĩu kinya ciana cia primary na secondary marigwo atĩrĩrĩ, twaria ũhoro wa tamu irĩkũ? Na thĩinĩ mararĩkia tamu 3. Thĩinĩ mararĩkirie tamu 3 marahinga. Nĩ marahinga. O mambĩrĩrie tamu 1 macoke mathiĩ tamu 2. Rĩu ndakwĩrire ciothe no tamu. Wanjikũ nĩ ahũthĩrĩrwo mbeca nyingĩ mũno. Nĩ nĩkĩ? One, andũ nĩ ahũtu. Na maũndũ marĩa matũmaga mũndũ ateithĩrĩrie Wanjikũ akaga gũteithio namo. Wanjikũ aga gũteithio namo rĩ, rĩu akoragwo akĩrwo wananchi ĩ, wananchi a. Wananchi ĩ, agacoka akerwo mware raini atĩa? Mũgoka mũkĩringagwo kĩndũ, mũndũ 200 merĩ. Na tondũ mũndũ nĩ mũhũtu, no arĩ mĩara. Nĩ ũkwarama. No arĩ mĩara. Rĩu tũgakorwo tũ-focusĩte. Number 2, nĩ twakĩhĩtũkirie katiba ya 2010. Na tũgĩkĩ-devolve maũndũ maingĩ mũno. And one of the thing ya devolve thĩinĩ wa maũndũ macio rĩ, nĩ agriculture. Na ũngĩtuĩria before 2010, agriculture nĩ ya contributaga gĩcunjĩ kĩa makĩria ma 40% ya GDP itũ ya Kenya. Rĩu ũraria ũhoro wa Malaysia thaa ici. Bũrũri ũcio wa Malaysia nĩguo tũheaga kinya maguta ma kũrĩa marĩa maingĩ mũno. Cooking oil. No ngathĩti ĩno ya ũmũthĩ ndona yandĩkĩte handũ atĩrĩrĩ kinya ndamba kũmaka ndigũthomete wega ndikana nĩ ũgũthomete Ĩno ya poison. Esa hau nĩ ngũka he kambuni ĩtagwo Pyrethrum Processing Company. That's a state owned. Nĩ kambuni nĩ nyamũ ya thirikari nĩ kĩganda gĩa thirikari nĩ kwendia kĩrendia indo ciayo kĩrĩhe mathirĩ ma supplier na arĩmi. Na kinya nĩ ndĩrona mũndũ ũgĩtwo Mutahi wa Kagwe haha akiuga atĩrĩrĩ tondũ nĩwe waziri witũ atĩ meno kĩganda kĩu kĩna ũtonga wa bilioni 3 no kĩna mathirĩ ma 3.5 no aha akauga atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩmahĩngĩcĩte ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ atĩ mũrĩmi wa Pyrethrum ndararĩhwo. Pyrethrum nĩyo twĩtagwo nga Beniko ĩĩ nĩyo Beniko mahũa ma Beniko ndararĩhwo mũrĩmi. Pyrethrum ticio ithondekaga kinya maguta macio tũraria ũhoro wamo tũrĩgĩtuĩka ta Malaysia rĩ ũgĩkorwo Pyrethrum ndĩkũrĩhwo. Ambonyitĩrĩre ambonyitĩrĩre ũguo ndikana nĩ ndakwĩra ambonyitĩrĩre ũguo Mwaura ambonyitĩrĩre hau rĩu tũhumbũrie ĩngĩ na no tũgũka hau ĩĩ ndona wĩna Daily Nation. Ĩĩ na Daily Nation nĩ tũthiĩ he Daily Nation ũmũthĩ rĩu tũraria na ma investor na arĩmi na rĩu botige na wanasiasa. The poison in our food. You know nĩ ndamaka atĩ you know mabũrũri maya tugaga twendaga gũtuĩka ta mo rĩ maya mathiĩte na mbere na tuonaga ta mathiĩte na mbere mũno rĩ nĩ kũrĩ na chemicals maregire cihũthĩke kwao ta haha European Union rĩ ngwatanĩro ĩyo chemicals ciao iria tũrahũthĩra nĩ maregete gũcihũthĩra no ciũkaga gũkũ na kũratuĩka thĩna mũnene ũrĩa ũratũma tũgĩe na cancer gũkũ bũrũri-inĩ nĩ chemical icio itagĩbatiĩ na iria rĩu nĩcio tũhũthagĩra gũkũ na ĩno imwe nĩ bane gũkũ no nĩ tũraihũthĩra. How is that? Na igeragĩra kũ? Ndikanonaga ndikanorigo kana kana andũ nĩ kũrogwo kana nĩ kĩ ta makari mũnyonaga ta andũ matakoragwo na focus ya mũndũ kwagĩrĩire. Nĩwona kĩũndũ gĩkĩ ngathĩti-inĩ ya ũmũthĩ kĩbatiĩ gũkĩmakitie mũndũ wothe niĩ nyonirie ũguo ndamaka. Okay, nĩ thomete no ndireciria it's such deep. Twaria ũhoro wa kiro 400,000 400,000 kilos kana nĩyo twenda 400 tons ya banned chemicals ciũkĩte ikarehe mĩrimũ ya cancer. Ũngĩtuĩria mĩciĩ mĩingĩ mũno nĩ ĩhutĩtio nĩ cancer mũno. Yeah, sure. Members of parliament mabatiĩ kuona nyamũ ĩno mambe marũgamie everything. Kaĩ matoĩ gũthoma andũ aya? Aca. They don't care. Ndakwĩra andũ aya matikoragwo na bata na Wanjikũ. Mambe marũgamie maũndũ mothe. Number 2, riboti ĩno ĩbatiĩ nginya gũtũma majority leader mũthĩ ũyũ na minority leader mambe megutie their own differences. Mambe mauge atĩrĩrĩ, how do we handle this issue? Yeah. Because nĩ tũrĩ na so many bodies, government bodies iria iroraga maũndũ megiĩ. Ona ngani kwenda scrap ikĩrĩ nyingĩ mũno. Ũhoro wa kinya anti counterfeit, ũhoro wa KEBS, tondũ KEBS ciothe nĩ cia thirikari, ũhoro wa KELFIS ciothe, na ministry ya agriculture ina almost cirarĩ 52 parastatals na all of them cirarĩ bobaga around food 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 pesticide and everything. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ mũrũ wa poison ĩno ĩgĩkaima Europe rĩ ĩingĩre Kenya rĩ thirikari yarĩ kũ kana ĩkũ? Na thirikari by the way no ndũ nĩ thirikari nĩ Ruto. No, there's so many government bodies. Andũ mambe kũiga siasa cia Ruto haha, siasa cia Munyoro haha, twambe tũ focus na kĩndũ kĩmwe. Poison ĩno ĩingĩrĩte gũkũ atĩa? We must know who is answerable. Oh yeah. No komete wĩra-inĩ wake. Ũyũ nĩ mũndũ ũbatiĩ kuohwo. No ũramũkĩra mbeca tondũ aya monyitwo marĩ othe mohwo. Ona matiagĩrĩirwo bodi aya. Aya niĩ nĩ mũndũ mũrakaru mũno. Poison ciũke cinyitwo ũmenye gũtirĩ kĩndũ kĩũragaga andũ raithi ta irio na maĩ. Yeah, sure. Nĩkĩo ona kinya maĩ maitũ nĩ kũgitĩrwo magitagĩrwo. Maĩ maitũ magitagĩrwo nĩ GSU na jeshi. Maĩ gũtikagĩra itoi cigũka ciĩkĩre maĩ maitũ indo njũru coke tũmanyue. Tiga nĩtũranyitanĩra. Rĩu irio ici rĩ tondũ itingĩgitagĩrwo rĩ ũrĩa tũrarĩa rĩ mũndũ nĩ anyita poison, anyita ahuhĩra ndawa, athiĩ acihuhĩra nyanya. Oh, yeah. Nyanya ona ĩtarĩ ĩreka anything ĩyo yarehwo marigiti Githurai na kwa kũngĩ na ithuĩ twanyita twaria cancer ĩgũka ya kuonekana atĩa. In fact, nĩgetha tũturwo mũno rĩ, I don't want to say if I am the president of Kenya. I don't want to say ati korwo nĩ president wa Kenya kana korwo nĩ ndĩ mbunge ĩyo. One of the things that should be declared a national disaster nĩ cancer. Sure. Nĩgetha ĩture andũ, nĩgetha thirikari ĩhũthĩre mbeca nyingĩ mũno gũtiriti andũ. Ũmũthĩ nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo TB, na TB nĩ yahũranirwo nayo mũno na hĩndĩ yatuĩkire ungovernable from people tondũ andũ arĩa mena mbeca nao mahonaga, mũndũ ũtarĩ na mbeca ndahonaga. Ũmũthĩ TB nĩ free, koguo ũngĩthiĩ nĩ government hospital nĩ ũrathondekwo TB tũhũ na ndanĩko ineanĩtwo tũhũ. Cancer rĩ ĩhutĩtie andũ ĩgoka ĩkanyita ĩgatũma andũ mahare nĩ ũndũ wa maũndũ marĩkũ. It is very expensive. Tarĩu mũndũ actually mũndũ agĩa na mũrimũ wa cancer rĩ, ĩyo nĩ death sentence. Ona mũndũ nĩ amakaga, ona nĩwonaga ona andũ aingĩ mahinyĩrĩrĩkaga na ihenya rĩ, nĩ marĩkia kũmenya mena mũrimũ wa cancer. Na cancer nĩ ĩhonagwo. The problem is ĩhonagwo ĩ which stage. Yeah, sure. Koguo mũndũ wĩna cancer ĩho ndakaigue kũmaka. Cancer nĩ ĩhonagwo. Kĩndũ kĩa mbere mũndũ nĩ ambie atige kũ panic kũmaka, atige gwĩtigĩra. First of all nĩ Ngai ũhonanagia. Number 2, kwĩna ũrigitani wĩkuo, andũ mahonete. Tondũ andũ ta Bethi Mugo, za cancer survivor, akahona. Ndĩronete mwanake ũngĩ ndiaririkana rĩtwa rĩake. Ona gavana ũyũ wa Gĩthumo rĩ, ĩĩ Anyang' Nyong'o nĩ ahonire. Andũ mahonete. Mũndũ nĩ atige kũ panic nĩ ũndũ wa cancer. Nĩ ma nĩ ĩrakĩnyita mĩciĩ, no andũ matige kũ panic nĩ ũndũ wa cancer. Nĩ yahonwo na nĩ ĩhonagwo. Koguo andũ magĩe na that kind of courage. Na mũndũ atige kũmaka tondũ mũndũ wĩna cancer, hapana, cancer nĩ ĩrahonwo. But now how do we stop this menace? Kĩndũ kĩa mbere, we address this issue. Imagine madawa maya, issue chemical ici. Parliament itũ nĩ mambe matige maũndũ maingĩ atĩ ũmũthĩ kĩrĩa kĩ hakiri-inĩ ciao tũkwaria cia wa Mũthende na twarie cia Karisi kuma rũcinĩ, yani ciaca cia mĩeri 3 no Karisi na wa Mũthende, Karisi na wa Mũthende. Gũtirĩ kĩndũ kĩ hakiri-inĩ ciao thaa ici kĩngĩ kĩnene. Maya mangĩ marecia nĩ maũndũ very twarĩkia maũndũ. Ndorire mũmbunge ũngĩ fulani maũndũ maya akanja ĩĩ thaa ici ndingĩonekana mwaũra na mandĩrenda twarie kaũndũ serious kĩgiĩ economy. Aca ĩ thaa ici twĩ ciaca-inĩ cia kũrĩa mbere. Ndikamũhũrĩra thimũ mũmbunge ũcio, ndikamũhũrĩra thimũ. Na ti wa mbere mwenyewe, ti wa mbere. Na kinya ndarora ũguo chance ciake cia gũcagũrwo cia very minimal. Ndũranjia kũnjĩra cia mbere, nyenda kũmwĩra ũhoro wa economy, tũgũthondeka economy. Maũndũ maya mangĩ nĩ marĩrĩrie mbunge tũkũrie bũrũri witũ. Anjia kũnjĩra cia Mũthende na Karisi. Niĩ ndiendire kũigua maũndũ macio, niĩ ndĩrenda kũigua nĩ rĩrĩ ĩ poison ĩno yekĩrwo irio-inĩ rĩ, tondũ tũrarĩa tũrĩ othe rĩ, mũgwĩka atĩa inyuĩ ta mbunge? Rũgamiai maũndũ mothe mũcoke mbunge ĩyo mũthiĩ mwarĩrĩrie agenda ĩno. All bodies ecina maũndũ maya. This one is a national disaster. Sure. This is a national issue. Tũtibatiĩ gũkira ũguo. Na niĩ no njũrie kinya president witũ agenda ĩno nĩ amĩrore wega. Our president, look at this agenda. This is a serious concern more than the politics that we having today. Na ndeto no rĩ, thĩna nĩ atĩ mũndũ ũrĩa andũ arĩa me thĩinĩ wa itĩ-inĩ icio rĩ, tondũ gũkũrĩ mbeca iria icenjanagia moko nĩgetha chemical ici ciũke bũrũri-inĩ, o meciragia me safe mũno. No nĩ atĩ wa mũndũ ona no manyitwo no mũndũ wa family ciao no anyitwo nake no thĩna ũta ũyũ, tondũ ndũrĩ na control. Ona nyanya ici marĩaga nao matiũĩ kũndũ rĩu itiakoragwo cithimĩtwo. In fact, the other njeri gĩkwĩra nĩ atĩrĩrĩ bwana Kĩhumo, niĩ ndĩreciria I think nĩ twateng'erire mũno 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 ta bũrũri kũrora nĩ maũndũ marĩkũ mabatiĩ gũtuĩka devolved tũgĩcenjia katiba. Agriculture rĩ, ndakwĩrire nĩyo contribute gĩcunjĩ kĩa more than 40% ya GDP ya Kenya prior ya kũhĩtũkia katiba. Before kana tũtanahĩtũkia katiba, gĩcunjĩ kĩa makĩria ma 40 kĩa GDP itũ ya Kenya kana ũtonga witũ wa bũrũri kĩimanaga kũrĩ agriculture. No mũthenya twahĩtũkirie katiba ya 2010, mathĩna maitũ ma economy, mathĩna maitũ ma economy itũ no kũria wa bũrũri mambĩrĩirie hau. The social issues and political issues nĩ twateithĩkire tondũ kwĩna kũndũ kũmwe gũtangĩgagĩkũra. Samburu matũrĩte matarĩ rami, Turkana matũrĩte matarĩ rami, na kinya na gũkũ Isiolo na Wajir ũmũthĩ korwo nĩ kũrĩ rami. Tondu maundu mekire atia ni ma devolve-irwo. But hena thina tondu agriculture ri umuthi ungiceka thimu-ini yaku unyite uceke thimu-ini yaku ona no uceke thimu-ini yaku mwiroreri agriculture riu niwe ra contribute 29% ya GDP kuma 40 kinya 29%. Erakwira atia ati ungithi kuria andu aingi hey agriculture ri ni devolved, agriculture ni devolved. Thiurie gavana waku ekirite mbeca cigana thiini wa agriculture hari mbeca iria neagwo less than 5% tugagikurira ku. And also na ni maundu wanyita analysis iyo ugikorwo ukuria wa bururi ni 29% ya GDP ya Kenya ikoragio ni agriculture na mene, na governor aitu matingiona more than 5% ya mbia ciao gwikia thiini wa agriculture, then we have a crisis, we have a problem. Tutingihota gukora tukinye ta Malaysia ici turathi kwarĩrĩria ũhoro wacio. Okay, tareke tumurike ona thiini wa thirikari icio ciothe, thirikari nene na thirikari cia matora, na muno makiria I agree with you tondu na ndirikagwo ni atia governors mekaga tondu devolution agriculture i mwena wao no nginya ũhoro wĩgiĩ policy, you know, nĩkĩ tũruga maũndũ maya makuanĩte mothe. Ta rĩu ũhoro wĩgiĩ ndawa ici tũraria ũhoro wacio nĩ maũndũ mũno ma national government. Ũhoro wĩgiĩ ndawa nĩ ũkũririkana tũrĩa kũnyua cukari twerirwo wĩna chemical. Another disaster. Nĩ ũkũririkana tũrĩa kũrĩa mbembe ingĩ tũiguire citibatiĩ gũkorwo cikĩrĩo zina aflatoxin. Aflatoxin. Tukĩrĩa ngima, you know, it's a whole problem. Ni ndiga atiriri o ũguo ngugĩte president eke atĩ nĩ kũgĩe na gĩikaro mũthenya ũngĩ ndakwĩrire nĩ gũkũrabata Can counties control? Counties no control rĩrĩ nginya chemicals iria irahũthĩka thĩinĩ wa matũra mari control thaa cigana wĩra wao nĩ gũthiĩ kũneana ngũrwe na njui matikina mena mandate tondu you know when the policy mandate yeho yatigwo national level tondu I want to understand ni ati you know hena maundu maingi muno makiria policy makombe thiini wa national na funding bado to devolve, and actually the disadvantage ya ko devolve ni yari to devolve no twatigwo na mbeca no function to devolve. Let me tell you something, maundu ni ma devolve irwo ti mbia matangiona, they are not organized. Ndũngĩkorwo wĩ governor ũikarĩte ũguo na nĩ wamenya agriculture ĩ devolved mwena waku na ndũrathondeka policy cingĩhota agriculture ĩkũre. Number one, no wĩcirie any county, just mention anyone, twarĩrĩria ũhoro wa agriculture. Ndaria hau tondũ nĩ maũndũ megiĩ our food, twaria ũhoro the poison in our food. This agenda ndĩbatiĩ gũkorwo ya Mutahi wa Kagwe peke yake. Ĩno ti agenda ya president peke yake kana kĩ, nĩ nyamũ ĩbatiĩ kinya kũgĩa council of governors. Rũciũ rũrũ rũrakĩa metane gĩikaro, metane gĩikaro na metane gĩikaro maikare thĩ na waziri wa maũndũ megiĩ agriculture Mutahi wa Kagwe, macoke moe committee ya maũndũ megiĩ irio, Senate na National Assembly na all the bodies that are concerned, kwamba kũgĩe na gĩikaro na committee ĩyo mamenye atĩrĩrĩ, how first of all do we address this issue ya gũkorwo na poison thĩinĩ wa irio iria tũrarĩa, number one, and number two, tondũ maũndũ maya nĩ devolved rĩ, mwĩna policy njiganu cingĩtũma tũmũrekererie mbeca tondũ thirikari nĩ ĩgĩthondekaga mbeca, I mean, nĩ devolvaga about 415 billion harĩ mbeca iria tũraneana, koguo almost 10-15% ya mbeca iria tũrogotaga thirikari-inĩ rĩ tũneaga county. No mbeca ici tũramanengere rĩ mena mikakati mĩiganu ya kĩrĩa mangĩneo. So number one, kĩrĩa tũngĩteithia thĩinĩ wa agriculture nĩ gũ sensitize mũrĩmi. Ũguo nĩ kuga atĩa? Gũthomithia mũrĩmi ndũbatiĩ gwĩka ũũ, ũbatiĩ gwĩka ũũ. Tene rĩ nĩ kwarĩ na kĩndũ gĩtagwo extension program ciarĩ kuo hĩndĩ ya thirikari ya Moi, ya Moi mũno kwaca, tondũ rĩrĩa andũ mokaga mĩgũnda kũrorwo angirigaca mokaga. Nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe guka nĩ anyitĩtwo eka atĩa nake nĩ ũndũ wa gũka kũu, oririo wahuhĩra atĩa kĩ, orio nĩ ndũ wahuhĩra nyanya, ũrahuhĩra nyanya atĩa kĩ, akĩonania kĩ gaka ũrarutire ko gakĩoywo gakĩnyitwo nĩ andũ a ngirigaca magĩgaikia GK-inĩ ũguo, magĩthiĩ makĩrora tũmaũndũ ũguo. Ndirikana ndarĩ mũndũ mũnini mũno, magoka gũthiũrũrũka makĩo ndũngĩka ũũ ndũngĩka ũũ, maroka magathiũrũrũka mĩgũnda. Ũguo nĩguo nĩ gwathiaga tene. It was very important, it was not a waste. Sure. We nĩ wĩgĩte kũigua kwanyu gũkĩtwo nĩ andũ a extension officers matũire Ndiũĩ. Mathirire. Rĩu rĩ, that is now kũbatiĩ gũkorwo na mbia specifically cia gũthiĩ kwĩra mũrĩmi atĩrĩrĩ, ndũgwĩka ũno tondũ rĩu rĩ, mũrĩmi akwĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire, egũthiĩ oe poison ici ciandĩkĩtwo gũkũ na egũthiĩ acigũre handũ, acoke oke arĩme nacio. Arĩma nacio rĩ, okendia nyanya, nawe ũgathiĩ supermarket ũkagũra nyanya, nawe ũgoka ũgatinangia mũkarĩa na ciana ciaku na mũthuri waku, inyuĩ acio hau. Koguo this one is a serious concern. So our Senate, our National Assembly, our governors and all our MCAs nĩ magĩe na kaũndũ makwamba kũrora maũndũ maya. Akorwo ti ũguo rĩ, they are also in this. Atauga thaa ici mekwa Muthende na gwa Karisi. Thaa ici rĩ, tũkire gwĩka siasa cia Muthende, cia wa Muthende na Karisi. No mũndũ gwake ma nĩ ng'aragu ĩkuo. Nĩaremetwo nĩ kwaria ma gwake. Rĩu thaa ici nĩ mekĩ? Ndonire mũmbunge ũngĩ handũ. No ũcio nake ndĩna ma, ndiũĩ kana nĩagacagũrwo. Ndiĩ ndamona na andũ ake mathondekete kambaraza ga kwaria maũndũ marĩa maragia andũ a gwake. Rĩu mũndũ nĩabatiĩ kũthiĩ kwaria na andũ a gwake. Amwĩre haha haha na haha haha, na mũkanyita memorandum mũgatwara. Ũkaiga hihi barabara ĩno ndĩathondeketwo wega, haha ti. Tondũ ta Thika Road imwe nĩ ĩkoragwo Thika Road ndĩrĩ gwa kũingĩra mũno. Ũngĩtuĩria Thika Road mũno rĩ, wahĩtia ka exit nĩ gũthiĩ. Wahĩtia exit. Tondũ ũngĩnyita Juja ũhĩtie ũgũthiĩ nginya wĩteithie. Na andũ a wĩteithie first of all matirĩ barabara ya kũingĩra kwao. Nĩ ũĩ ũguo? Andũ a wĩteithie matirĩ barabara ya kũingĩra kwao. Ũgũka Juja nĩ mathiĩ nginya nĩ gataraca. Gataraca gakũgũrwo nĩ maithikiri igĩrĩ. Akorwo ti ũguo ũmwe no agũire. Tondũ kabarabara ka Juja kaigana atĩa? No andũ aya siasa ciao ciothe handũ amenyo mangĩaramia handũ hau ũguo rĩ, no tũciaca twĩkĩ? Tondũ matirĩ marakinywo nĩ maũndũ ma kũrora Wanjikũ. Tũranyitanĩra. Reke tũ focus inyuĩ members of parliament, inyuĩ senate, inyuĩ kĩ, tambai mũ focus nĩ kĩ kĩngĩteithia Wanjikũ thaa ici. Na ndĩrakũria atĩrĩ mũthenya ũngĩ, twĩna budget ya tiririoni 4 ĩrahĩtũkire. Next year June kwĩna budget ĩngĩ ya tiririoni 4 ĩkahĩtũka. Wende kana ndwende, we ũthikĩrĩirie hau. Na before gĩthurano gĩa 2027 June, gĩthurano nĩ kĩa August, no June kwĩna mbia ikabangĩrwo makĩria ma tiririoni ingĩ 4. Koguo kuma rĩu nginya hĩndĩ ĩyo twaria ũhoro wa tiririoni 12 irabangĩrwo. Ta thiĩ ũrie mũmbunge wa kwanyu atĩrĩrĩ, tondũ nĩ inyuĩ mũikaraga thĩ mũkabanga mbeca ici kũrĩa mbunge rĩ, cia kwanyu rĩ, harĩ tiririoni 12 ibangĩirwo cigana, kana no gũkwĩrĩra? Na ici tondũ we nĩ njũĩ nĩ umagarangaga. O biũ. Na nĩ kana tigiti ĩno ĩronekire hena tigiti ũranjethagĩra. Okay. Tondũ nĩ umagarangaga rĩ, nĩ tũkwaria atĩrĩrĩ, ta mũigithia na mũndũ ona oimagara. Gĩkũyũ gĩgaga ũtathiaga na nyina ũrugaga wega, na kumagara nĩ kuona ũnene. Nĩ tũrerirwo maũndũ nĩ president kũndũ tũthomaga ngathĩti-inĩ na tuonaga rĩngĩ mbica-inĩ kũndũ rĩngĩ ũthiĩte. Nĩkĩ ta mũigithia gĩkagwo kũu gũkũ tũtareka no kwaria tũraria tũgĩcokereria nyambe njarie na mwĩrĩ nũ ũcio? Nĩ Kĩnyambi. Kĩnyambi. Kĩnyambi 1960. Arakũgeithia ekũrĩa Vantage View Juja. Ekũrĩa Juja. Ndageithĩka mũno makĩria. Arakwĩra atĩ ekũu ũguo ahurũkĩte kũu. Arekerie ahurũkĩte ũguo eterere tũrĩkie show. Nĩ ngatho cia mwanya. Ndararekia mĩtambo. Ũcio nĩ cambĩki mwega na nĩ twakena mũno makĩria. Tũrenda kwenda tũrairwo nĩ tũgũthiĩ bũrũri ũyũ nĩ ũgũtuĩka ta Malaysia, Singapore na Singapore. So many things. Then ndĩrenda twaranĩrie tũranie atĩrĩrĩ, njĩra ya gũkinya Singapore nĩ ĩrĩkũ? Na mwĩrori no ũnjarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X nĩ at Kameme TV Kenya. Thĩinĩ wa Facebook yakwa nĩ Maina Kĩhumo, tugaga kwaranĩria kwenda no tigũgĩtua cira. Ndĩrenda kwamba gũkũririkania na tũgĩkaga maũndũ marĩa mongĩ mothe no wega gwĩkenera. Nĩ tũthiaga kũrĩa mwago hanini. Na Jumamothi ĩno ya tarĩki 29 Kameme FM na Kameme TV nĩ magakũrehera mũgithi mũnene kũrĩa mwena wa Ruai. Nĩ kĩgwa kũhihwo mũrĩo Outdoor Arena harĩa Ruai Gardens. Nĩ ũgũcemania na pilot mwenyewe first officer Jeff Njoroge wa kĩgwa kũhihwo mũrĩo marĩ na DJ Karis 254. Mũgithi ũyũ nĩ ũgakorwo ũgĩgũkinyĩra live kũhĩtũkĩra Kameme TV na Kameme FM. Nĩ Jumamothi ĩno ya tarĩki 29 mweri ũyũ tũrĩ mwaka ũyũ wa 2025 harĩa Ruai Gardens, tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩhiha kĩgwa. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Mwaura thĩinĩ wa studio citũ kuma kũrĩa Fiscal Africa. Na nĩ mwoigithia na nĩ mwonjoria tũrorania them njĩra ya gũthiĩ Malaysia, njĩra ya gũkinya Singapore. We tondũ wanathiĩ rĩ, njĩra ĩno tũrerĩrwo nĩ president ogũkĩire na gũtukire, na nĩ tũrerĩirwo nginya mũthenya wa ira prime minister wa kũrĩa Malaysia rĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Gacĩra kau rĩ kahana atĩa na nĩkĩ tũtarera mũingĩ tũrĩ ta atongoria? Number 1, bũrũri wa Kenya harĩa ũrĩ, na nĩ nyendaga mũthikĩria andũ arĩa mwĩna gathimũ gathe kena Android, gathimũ ũngĩhota kũ Google ũngĩkorwo wĩna tũ bundles kidogo. Ndaigua kaũndũ ũgaceka ũgakonfirm haha Mwaura wa Finscory araugire atĩa. Maũndũ maya Mwaura araria nĩ mama kana ti mama? One of the biggest thing ĩngĩtũma tũkũre nĩ tũmaga tũkũre nĩ andũ mangĩrĩha magoti. Magoti nĩ tũkĩrĩhaga, no nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno matarĩhaga igoti. Tondũ ithuĩ thĩinĩ wa real estate gũtirĩ handũ ũngĩũrĩra igoti. Tondũ ũgĩthiĩ gũ transfer mũgũnda waku no nginya ũrĩnyitwo handũ nĩ registrar wa mĩgũnda nĩgetha ũrĩhe kĩ stamp duty. Mwendia wa mũgũnda no nginya arĩnyitwo nĩgetha arĩhe kĩ capital gain. No andĩkĩte andũ no amarĩha no nginya ũrĩmarĩha commission. Hau commission wa marĩhĩra rĩ no nginya ũrĩmarĩha kĩ pay. Thĩinĩ wa biacara no nginya ũrĩrĩha income. O tondũ harĩa ũthire warĩha kambere kau kambere wanyita hau nĩho maugaga Mwaura nĩ arendirie mũgũnda. Koguo nĩ mamenyaga harĩa megũkũru. Nĩ kũrĩ andũ mararuta biacara nyingĩ mũno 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 ũmũthĩ na matirĩhaga magoti. Akorwo nĩ tũkwenda ũhoro wa gũkũria bũrũri ũyũ witũ nĩ tũtige kũ overtax aruti a biacara. Reke andũ arĩa mararuta tax makorwo marĩ aingĩ. We widen the tax bracket. Twararamie tondũ we no we wĩ haha kĩhumo. There's no way ũrĩa kũrĩha igoti. Tondũ ciaku itinagĩrio harĩa kĩ? Harĩa gĩkĩngĩ-inĩ. Harĩa gĩkĩngĩ-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ mararuta mabiacara manene mũno, maraka manyũmba manene mũno, ndĩramona gũkũ kinya Isiri. Isiri manyũmba manene, na ndagweta Isiri with the intention. Manyũmba manene mũno. No mũndũ ũngĩthiĩ kũmwetha thĩinĩ wa KRA arĩhĩte tax ya mbeca cigana, andĩkaga nil na ndangĩconoka. Nil na nĩ wa Kenya. Na nĩo me number 1 kuga ũrĩa mahinyĩrĩirio. Na kuga na mwena ũngĩ ũhinyĩrĩirio. No mahinda ya kũrĩha magoti matirarĩha. Ona biacara ciao tondũ nĩ tũthiaga rĩ, tondũ ndũĩ hena kĩndũ ũngĩhitha na gĩtingĩhithĩka. Ona matiendaga ciĩkĩrwo atĩ buy goods. Atĩ either pay bill number kana buy goods, maugaga withdraw cash. Withdraw magakũhe namba oho. Withdraw mbeca irĩkũ? Macoke manyite mbeca ici mathiĩ he harĩa mathiaga gũcitwara makaiga compliant. No nginya mũndũ wothe arĩhe igoti. Whether you are from which religion or from which religion, igoti nĩ rĩrĩhwo ũrĩa kwagĩrĩire. Gũtingĩkorwo ithuĩ nĩ tũra contribute mbeca iria nyingĩ mũno. Reke ndĩyende hanini. Andũ a Mount Kenya kidogo. Nĩ ithuĩ tũraruta mbeca iria nyingĩ mũno. No tũkũheo rĩ, tũrarutĩrwo ũũ ta njũgũ karanga ũũ. No tũgwĩtio twĩtagio tarĩ bunjo. No arĩa ũngĩthiĩ kũmakora biacara-inĩ ciao, ũthiĩ kũmakora ũmorie ũhoro wa kũrĩha tax, mokaga ta community. Tũrorio kĩ? Matongoretio nĩ anene ao. Nĩkĩ tũrorio? Nĩ kũhinyĩrĩrio na makarehe thĩna mũingĩ mũno. Nĩ tũrĩhe tax tũrĩ othe. Andũ aitũ matige guoya, MPs amwe aitũ na gũkũ Mount Kenya. Andũ aya nĩ marĩhe tax. Number 1, payment of tax irĩhwo nĩ andũ othe. Mũthiĩ gũthondeka tũmawatho tondũ ũngĩtuĩria kinya athondeki a mawatho mũndũ kuma na kũime Garissa ime na kũu ũguo oke uge kawatho gaka rĩ tondũ gũtirĩ na mbeca njiganu rĩ, nĩ tuongerere stamp duty kana tuongerere capital gain from 5 kinya 15% tondũ nĩguo mekire. Nĩkĩo mĩgũnda ĩgĩthiĩ kũgĩa goro, arĩa matiendagia mĩgũnda kũu kwao. Some of them are pastoralists. Kũmagetha mbeca kũrĩa cingiuma cigataxwo andũ a mĩgũnda. Nĩ amendagia mĩgũnda? No ithuĩ. Na ithuĩ twĩna to us mũgũnda watuĩkire nĩ ta commodity ya kwendagia. No yo nĩwe ĩkinyagĩrwo mũno. Tene rĩ ũngĩatuire indo iria mũno, minister wa barabara, minister wa finance ahutagia mũno agĩetha tax rĩ, ahutagia indo cia sin tax, njohi, Thigara indo cio ciatũra itaxagwo na o mwaka No nginya nĩ wa ciongererwo. ciongererwo. Rĩu ũmũthĩ ũyũ indo irahutio nĩ commodity itũ, na commodity imwe nĩ ũhoro wa transaction ya mĩgũnda. Oya. Kũrĩa korwo mĩgũnda rĩendagio mũno. Na nĩ mĩnene ta kĩ? Nĩ mĩnene, no ndĩkaga atĩa? Ndĩendagio. No ithuĩ commodity ĩno itũ rĩ, nĩwe tax ĩtwo mũno, nĩo mokaga kũrehe maũndũ mau. No tondũ mũmbunge witũ nake e busy, ona ndaingĩra mbunge, athire amaka harĩa ũkaingĩra acaina atĩ e thĩinĩ, acoka uma athiĩ biacara-inĩ ciake. Rĩu mawatho no kũhĩtũka mahĩtũka. Mahĩtũka. Tũgekora ithuĩ nĩtũreka atĩa? Koguo watho wa ũndũ wa kerĩ nĩ gũkorwo na matax manene mũno, magakorwo mũndũ umĩte bũrũri wa nanja na enda kũ invest Kenya, atũ compare na bũrũri ũngĩ ta Singapore ũragweta kana Malaysia, tũtingĩiganana. Why? Taxes ciao rĩ still igũrũ ũguo tũrauga. Amba ũnyitĩrĩre tũka igoti rĩa gũkũ bũrũri-inĩ kũ overtax andũ, na andũ aingĩ gũkorwo matekũrĩha igoti na mena hinya wa kũrĩha. Na arĩa marĩha rĩ, arĩa marĩhaga rĩ, akorwo wĩna wĩra ũrutaga rĩ, akorwo nĩ thirikari-inĩ nene rĩ kana thirikari-inĩ nini rĩ, ũkaga kũrĩhwo unpaid bills. Aya, nyitĩrĩra. Ũkaga kũrĩhwo, ũgatahwo. Nyitĩrĩra. Tũrathiĩ Malaysia na tũgũthiĩ nawe ũikarĩte oro hau mũciĩ na kũrĩa Singapore. Tũgũthiĩ na Mwaura wa Finsco Africa na tũranie nĩkĩ tũtarerwo. Tũtigei mĩnyonyo ĩno, tũtiga tũkĩrwo atĩ anga kĩ tũrerĩtwo mĩnyonyo hĩndĩ ya campaign haha 2022, tũkĩrwo tũherwo GMR. GMR ĩtũire kũ na nĩ yakuire? Nĩ tũtige mĩnyonyo.